tũrathiĩ na mbere na kwaria maũndũ ta ũrĩa makĩhana na ciũria iria wĩ nacio. Kwanja nĩ tũrakena mũno rĩrĩa tũramũkĩra ciũria na andũ aingĩ mũno matwandĩkĩire ndũmĩrĩri. Miss Mungai, asante. Samina Kunako, thengiũ mũno. Hena Shirwa Naivas, asante. Nenda kuona mũndũ wĩtagwo Jerry na gwĩciara rũgama MCA kũrĩa mũno wa Kikuyu. Kabora wa ĩka ithano geithia mũheci mũno. Mũndũ wĩtagwo Mũgothuo. Nĩ andũ aingĩ mũno maranjũria ciũria. No he kĩũria kĩmwe ndona kĩa mũndũ ũretwo Ndung'u wa Waithĩra. Ndung'u wa Waithĩra aranjũria ũhoro wa Peter Kenneth. Akoiga onake Peter Kenneth nĩ agereire kaũndũ ta kau ũguo kahana tarĩ ga kũgayania kura. It backfired. Arauga it was a gamble. Arĩ MP wa second term akĩambata and hĩndĩ ĩrĩa agĩe kũingĩra kĩama kĩrĩa kĩarĩ dominant gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya hĩndĩ ĩyo kĩama kĩarĩ TNA. Maũndũ nĩ macokire kũmũimbĩra rĩta ona hĩndĩ ĩrĩa rĩu ageririe ningĩ kũingĩra Jubilee. Andũ nĩ maregire. So that is how atĩ ũtongoria wa mũndũ werutĩte wĩra piũ gatanga wahanire kawahuka. Nake mũndũ ũngĩ akanjũria kana nĩ wonete video kana tuge interview ya mũndũ wĩtagwo Lijiro ũrĩa warĩ PA wa President Moi. Nĩ aigĩte kaũndũ kau, nĩ arĩgĩte kaũndũ kau atĩ ũrĩa mbeca ciaheanĩtwo nĩgetha kura cia Mount Kenya ituĩke nĩ ikũgaĩka na hĩndĩ ya gĩthurano kĩu kĩa 92. Ta tũcoke na ciũria icio igĩrĩ. Yes. Reke twambĩrĩrie na Kiari. Ngũria atĩrĩrĩ tondũ ndanona ũhoro ũcio. Na ngwenda gũkũria rĩngĩ na rĩngĩ na rĩu ngwĩciria tũbarakara tũrĩa nyumara tũrĩ twathiathia thĩ tondũ bureki no njega. Matiba arĩ na kura milioni 1.4. Arĩ na iturwa 32 cia bunge. President Mwai Kibaki arĩ hĩndĩ ĩyo na kura milioni 1,50,000. 1050, yes. Arĩ na kura arĩ na itĩ cia bunge 23. No ngĩa support irio ngĩ harĩ andũ acieri. Njĩra tu logically tawe rĩ ko nĩ we woragio no ngĩa support irio ngĩ hau. Anja yakwa nĩ tofauti. Na anja yakwa ingiuma rĩrĩ. Yes. It doesn't matter. Yes. I wish nĩ maikarire thĩ magie na karĩko maiguane because whoever were right, whoever were wrong, the end result yarĩ nĩ atĩ nĩ mahotirwo nĩ ũndũ wa kũgayania kura na Matiba onekete sacrifice iyo yothe watũtarĩria. He never became president. Haya, very good. Yes. Rĩu niĩ ngauga atĩrĩrĩ Ndindi Nyoro nĩ one of the champions ya kuga no nginya tũnyitane. Very good. Na ndagũcokerera no nĩ gĩtũmi ngwendaga twambe tũ clarify ũguo tũgũ clarifyaga. Na nĩ tũ clarify. Nĩguo na mũndũ agĩtua itua rĩrĩa aratua. Andũ mamenyage nĩ mũthingi-inĩ wa ma. Okay. Tareke ngũrie na ũnjokeria kĩũria gĩkĩ. Please nĩguo rĩrĩ hote kũheana njĩra njega. Between scenario yo ya Matiba na Kibaki rĩ. Na ũnjĩre tu gatonye tondũ nĩ njũĩ nĩ ũramenya ũrĩa ndĩroria rĩ. Scenario yo rĩ no Matiba rĩu na no Kibaki rĩu. Njĩra tu na ngoro yaku. Njĩra tu. Nĩ ũthikĩrĩirie andũ a siasa please. Njĩra tu. Tũngĩgĩthiĩ na premise ĩyo tũkugĩte ya mbere atĩ Matiba nĩ wakĩndikĩrĩte mbere. Tũkiugire mũndũ ũrĩa ũkĩndikĩrĩte mbere ũcio tũkiugire nĩ ta Gachagua rĩ. Haya, very good. Ũcio nĩwe Matiba kana nĩwe Kibaki? Tũkiugire nĩwe Matiba. Haya, Kibaki no. Tondũ hena andũ aingĩ kadhaa magĩũkĩte rĩ, I wouldn't know. Kĩũria kĩritũ. No, between rĩu tondũ ũhoro ũcio ndĩrawĩigua mwena ũcio mũno rĩ. Mũtongoria ũcio ũroete video ĩyo nĩ ũramenya nũ ngugaga rĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ na ndũkahithe nĩguo heane anja ĩyo ndĩrenda kũheana. So in this respect rĩ no agweta mũheshimiwa wauga nĩ ũrarũgamĩrĩra Matiba in that respect. Ona ndikwenda tũcoke njĩra tuma please. No ngugaga atĩrĩrĩ nake Kibaki no ũrĩa ũkugaga atĩrĩrĩ ũrĩa ũkugaga atĩ Matiba nĩ warĩ mbere rĩu twĩna itetu tũrehe na itetu haha nĩwe weheanĩte mũno mbara-inĩ ĩyo ona aya angĩ magĩtuĩka nĩ megũka. Already he has gone through the suffering. Nake Kibaki rĩu Kibaki no tũkiugire we ndũrenda president. Tũkituga nĩ niĩ nĩguo gũtheria nĩguo ũhoro ũyũ heane ya njĩra ndĩrenda
tungigekora scenario yo ri Yes. yeah Yes. tungigekora scenario yo tareke tuthererwo ni kanua gaku kauga Mheshimiwa Rigathi Gachagua wauga niwe Matiba Oiga kungikorwo wanjira Matiba no urehe na itetu thaa ici yes na wauga lu in terms of agikorwo ni nie ndirarwo to ni nie ndi interview no ri tutue ni nie okay yes Kibaki riu yes ni nderutira tungigekora scenario yo ni ngamutigira okay na ni nie ngacaina ndi wa mbere koguo uhoro ucio wothe ri tutige kuingiria maundu unity yes no nginya ikorwo iho very good yes no na nituthie ru hangi na nitume hau muonanirwo ha ona itokite haria muonanirwo Peter Kenneth ni kuritie sorry Peter Kenneth are the best performing MP thiini wa Kenya yes just like yourself ni horo wama ni mahitia mariko ekire according to you na according to andu uria maugaga ti according to me no andu hindi yo mesiragia agire kuingira TNA okay kama kia Uhuru Kenyatta to nigio kiari dominant so somehow hindi rio kire kuingira KNC andu ni mahanire kamorano nake yes very good haya koguo mahitia ma Peter Kennedy mari mariku na njira nguhi no njugire hihi andu mesiragia ni angiathomete mood hari andu akirima makiri ikioi haya arugamire gite gia president yes na ni arutite wira muno Gatanga muno ungikwana na president Uhuru Kenyatta na ni arugamaga giturwa kia president ni ndetikania nawe unity ni abataranagia no ni ambungia igana uririkanaga mari hindi ya Peter Kennedy Rĩrĩa Peter Kennedy ari mũmbunge ti aingĩ yes nĩ kuonania arĩ o mũtongoria warĩ na irũngo ciake yes no doubt rĩu kĩreke ngĩkwĩre ũhoro wa Peter Kennedy tondũ nĩ nyonaga atongoria rĩmwe makĩmũcokia ndũĩ nĩ nyonete rĩu wĩ siasa-inĩ rĩu kũringana na ũrĩa onaniĩ ngoretwo rĩmwe gũkĩrĩrwo nĩ atongoria rĩ nĩ nyonete mũndũ no mũndũ okay onake no njũĩ atĩrĩrĩ mĩario ĩmwe onake ta mũndũ rĩ ndĩmũkenagia of course kuringana na maria ngereire ni njũĩ onake ndakenaga ni maundu mamwe atongoria magaragia uhoro wake Peter Kennedy ari mũmbunge akirutira andu wira na kihinyio ona mũthĩ nĩ ũgwetagwo haya akirwa magĩtĩ gĩa president na nĩ acokirie akĩrũgama governor rĩngĩ but do you know Peter Kenneth ni mwana biashara ũmwe hetwo gĩtĩo mũno thĩinĩ wa Africa ndũĩ andu meciragia Peter Kenneth nĩ aũrĩire thĩ ĩno tũmĩtungataga na njĩra nyingĩ Peter Kenneth athiaga mabũrũri ta maria maturigicĩirie aricivagwo nĩ atongoria nene a thirikari koguo Peter Kenneth onaga kanya kariendaga o ta mundu we mwene ti kuga ndaratungata thĩ na bũrũri nĩ aramĩtungata na njĩra nene mũno Peter Kenneth ena mabiacara most of the country iria turigicĩirie ena mabiacara kũu mararehera bũrũri wa Kenya mbeca koguo itua rĩrĩa atuire rĩarĩ rĩa kwenda tu gũtongoria bũrũri kwĩheana maybe harĩa tũngiũrania rĩ nĩ hau ũkũragia andũ magaikara thĩ magakĩruta mũndũ ũmwe no ngoro-inĩ yake rĩ ethaga wagĩrĩru wagĩrĩru mwena wake ndwakĩonekire no to wega andũ meciragia atĩ Peter Kennedy atĩ nĩ mũndũ mũthinĩkanie handũ aca nĩ ikwenda ũrĩa mwĩta cũta ĩno onake no mũndũ ũratungata bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno na ningĩ one thing andũ matoĩ na nĩ ngwenda kuga haha rĩ tondũ arĩa me siasa-inĩ nĩ moĩ Peter Kennedy anaheo gĩtĩ gĩa cabinet secretary nĩ thirikari ya president Uhuru Kenyatta nĩwe waregire okay ta njĩra nĩ andũ igana thĩinĩ wa Kenya ĩno mangĩheo gĩtĩ gĩa CS marege tondu itua riake riari clear arenda gutungata bururi na tondu ti power ethaga ri ni kiri endaga gwika ri kiaga ri ona heo giki kingi akiona rikia concentrate na maundu make koguo ona tukionaga tumaundu turia tungienda kuona ri ni wega tuonage mutongoria wihandite na itua riake na mutongoria uratungata bururi na njira ingi nginya cia biashara na ko ni power endaga for power sake
angĩaheirwo gĩtĩ kĩa waziri noe no akĩrora akiona niĩ ngwendaga kwĩheana na njĩra ĩno reke ndĩheane na ĩno ĩngĩ. Sawa. Itanoka harĩa muoranĩirwo na mũtongoria wa kĩama kĩrĩa gĩa gũtwarire mbunge ya Kenya nĩ makwĩraga nĩ wĩhithaga mũno rĩmwe, especially hĩndĩ ĩrĩa kwĩna matua manene maratuo ta hĩndĩ ĩyo ndagweta ya impeachment ya Gachagua. Ũngĩmera atĩa? Impeachment ya Mheshimiwa my friend Gachagua nĩ itua ndatuire na gĩthũngũ kĩndũ gĩtagwo conscience. Na reke nguhe rĩrĩ context. Twathurirwo na Urubaru ithuothe. Yes. Twarĩ ndũgũ mũno na atongoria ciothe. In fact I was very close kuri both the president na the deputy president. Muno tũgĩetha kura twarĩ andũ marĩ a hakuhĩ mũno. Okay. Na in fact ona guoka nĩ ũhoro wa gũtuĩka deputy president. Atongoria aingĩ Mount Kenya matiarĩ mwena witũ. Ndindi Nyoro nĩwe warĩ ring leader wa kuga no nginya president appoint Mheshimiwa Rigathi Gachagua. That is true. Na nĩ ũndũ we mwene augĩte. Yes. Na hakinyire handũ tũgĩikia kura. Atongoria 28 magĩikĩria professor. Tũgĩikia tũrĩ atongoria 5. Okay. Tũgĩsupport Mheshimiwa Rigathi Gachagua kũrĩa Karen. No nĩ hakinyire handũ William Ruto ona ũrĩa twamwĩkĩra guoya. Ngwĩciria mathabu-inĩ make akĩona haha tũrĩ campaign ingĩte Mheshimiwa Gachagua na Ndindi Nyoro. Kĩondo gĩakwa nĩ kĩanjia gũtharũka. Okay. Ngwĩciria akĩona ona kura iria ciuma nyingĩ. Ngwĩciria gĩkaithabu rĩake akĩona aya andũ mangĩanjia bunjo thaa ici. Maũndũ nĩ makũhĩngĩcana. Okay. Ndiuma nake na hatiarĩ na ũndũ ũngĩ tiga akĩndikĩrĩe nĩwe running mate. Na atongoria muona magĩtiga gũkaga rallies. Tũgĩtigwo nake kũrũra. Ndoraga mĩmero nĩ campaign. Tũnyitanĩte moko na tũkĩtindĩka mbere. Twacinda rĩ na ndĩo kĩũria-inĩ kĩa impeachment. Nĩ harĩa ndona ndehe ũhoro in context. Very good. Twacinda o mũndũ agĩthiĩ wĩra-inĩ wake tondũ wĩra ũyũ wakwa warĩ mũritũ wa chairman wa budget wa Mheshimiwa Rigathi warĩ mũritũ, arĩ na ndoketi nene mũno. Koguo o mũndũ agĩthiĩ wĩra-inĩ wake. Na mũndũ aingĩra wĩra-inĩ wake ũrĩa agũthiaga rĩ out of sight out of mind. Tũgĩkorwo tũrĩ ona ndũgũ no ndĩmatĩte ta ũrĩa yamatĩte hĩndĩ ya campaign. Okay. Koguo na tũgĩũka impeachment niyo na tũtiarĩ ndũgũ nene ta ĩrĩa yarĩ ho mbere. Tondũ nĩ wega twarie ma ũrĩa kũrĩ. Okay. Impeachment yoka ũrĩa gwathire nĩ atĩ president athiaga nyamũ ĩtagwo UNGA New York. Na hau nĩho decide kwĩna impeachment. It was on a Sunday. Na decide kwĩna impeachment akĩhũrĩra andũ arĩa endaga matwarithie Ndereti yo na mbere amatige makĩoya masignature. Na arĩ na kũu akĩrealize ndisainĩte tondũ nĩ akĩmenyithagio nĩ andũ arĩa masainithagia ng'ania nĩyo tasainĩte tondũ nĩ arũmagĩrĩra mũno. Akĩhũrĩre na kũu ndĩraigua ndũsainĩte nyamũ ĩno nĩkĩ kũrathiĩ. Okay. Ngĩmwĩra ti ũhoro tũkwaria thimũ-inĩ wacoka nĩ tũkaria. Okay. No ngoro yakwa nĩ yonaga ndirĩ hau. Ngoro yakwa conscience nĩ yanyonagia handũ hau ndike-involve. Na agĩcoka kuma New York. It was on again another Sunday. Na ngĩthiĩ kũmuona. Na ndakinya ngĩmwĩra rĩu mũnene rĩ ni ũhoro ũyũ thamiri yakwa nĩ yarega. Na ndĩrona ndigũkwĩrĩra thimũ-inĩ. Okay. Thamiri yakwa nĩ yaregana na ndeto ĩno ya impeachment. Agĩkira mũno ta ndagĩka 5 ũguo. Enyitĩte ũũ. Ndĩ hau twarĩ o ithuĩ rĩ. Akĩnjĩra rĩu rĩ
no aririkana twari ndugu muno nake hindi I know, yes. very close. Yes. Akijira riu akira ethikira akijira ndukirekei ngũhe rũtha ndũkanaikie kurai no wĩtĩkĩre ũnjainĩre ndĩmũcainĩre. Okay. Ngĩmwĩra ndeto ĩno rĩ niĩ ndira-involve nayo na itũmi iria ndamũheire nĩyo we mwene. Okay. Na ti itũmi cia siasa conscious mũndũ thamiri. Okay. Agekira akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu ona ndingĩtuĩka involved. Akĩnjĩra ndũgĩthiĩ warĩirie na atongoria Mũrang'a tondũ nĩ mang'athĩtie o atongoria othe a Mũrang'a nĩ mang'athĩtie gũcaina maugaga matũmĩrwo signature yakwa na WhatsApp mamiona nĩ magũcaina. Okay. Akĩnjĩra rĩu rĩ ndũkĩarĩria atongoria Mũrang'a macaine we ũgĩtiga gũcaina. Rĩu hĩndĩ aranjĩra ndĩreyũria atĩrĩrĩ ngore mheshimiwa Mũrĩu ngore mheshimiwa Mũnyoro ndĩmere manyue thumu itaranyua thutha mũtheri matigakĩona ndĩ conman. Ngĩmwĩra nĩ ngorora ndiamũheire anja hĩndĩ ĩyo. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ harĩ andũ metagwo KU gang nĩguo ametire KU gang. KU gang nĩ andũ arĩa twarĩ nao haha Kenyatta University around the same time. Nĩ niĩ Kagucia, mheshimiwa Pato wa Chukaigamba Ng'ombe, mheshimiwa Mũcangi wa Runyenjes na angĩ marĩ o hau. Tondũ nĩ twakĩrĩ kũndũ kũmwe thukuru ĩmwe koguo nĩ twakĩoyaine rĩu twarĩ ndũgũ mũno. Akĩnjĩra KU gang ĩno yaku rĩ marauga ũtacainĩte matigũcaina ndũkĩmarĩria magĩcaine. Ngĩmwĩra nĩ ngorora niĩ kuma hau that is the last time twaririe nake kĩũndũ-inĩ kĩu gĩothe nginya tabarĩra ĩyo ya impeachment. Ngiuga mũtongoria onake o mũtongoria nĩ arĩ thamiri yake. Okay. Mũndũ nĩ atu itua rĩake. So ndwacainire ndwathire mbunge hĩndĩ ya impeachment? Yes, ndiathire. Rĩu nĩho ndoka gũcokeria kĩũria. Yes. Rĩu niĩ ndakwĩra ũrĩa kũrĩ na mũrũgamo wakwa warĩ ũrĩkũ. However, na ndirenda kũnyitithania nayo kũhane tarĩ kwĩyendithĩrĩria kana kũrĩra. Impeachment iria cianaruta wĩra Kenya ikahotwo. Impeachment ĩkoragwo rĩrĩ Gatonye ĩrĩ mwe ya indo iria ithiaga mbunge ĩkahĩtũkio na kĩndũ gĩtagwo 2/3 majority. Sure. 2/3 majority yugaga atĩrĩrĩ harĩ andũ igana 2/3 andũ 67 mathiĩ mbunge. Rĩu mbunge no itũ andũ acio 3 something 2/3 maikĩrie mũswada ũcio ndĩtaragwo andũ arĩa me mbunge hĩndĩ ĩyo ĩtaragwo mbunge ng'ima. Rĩu mĩswada ĩno kũhotwo kũndũ kũingĩ ta county governments kĩrĩa magavana mekaga ti gũtũma andũ aku magaikie no ũrore ciothe arĩa manahotana moyaga gĩcunjĩ kĩmwe harĩ ithatũ makamahingira handũ mũkawa-inĩ. Sure. Nĩguo mbunge yaga 2/3 mũswada rĩu tiga gũikia kura ona mũtikinyaga gũikia kura. Mwatarwo mwaga andũ 2/3 mũswada no kũgwo gũaga. Sure. Koguo niĩ korwo hĩndĩ ĩyo ndarĩ thĩinĩ mũno na president na deputy president ingĩamwĩrĩte ahũthĩre strategy ĩyo no ndinauga ndahũthĩrire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu. Niĩ ndauga ndagire gũ participate tondũ thamiri yakwa yanjĩrire njeherere ũhoro ũcio. Thamiri yaku mheshimiwa ndĩngĩakwĩrire ũthiĩ mbunge ũmĩathĩkĩre kuga no? Ndakwĩra atĩrĩrĩ rĩu guoka nĩ political strategy Gatonye. Korwo hĩndĩ ĩyo ndarĩ thĩinĩ mũno na deputy president in fact ingĩamua advice andũ ake matigathiĩ. Ũguo wĩiguaga gũgĩtuĩka andũ nĩ magũrirwo rĩ amwe no korwo magũrirwo mathiĩte gũikia no makĩgũrirwo gatagatĩ magĩikia yes. Okay. Na nĩkĩo wonaga magavana maingĩ they don't gamble. Sure. Moyaga gĩcunjĩ kĩu nĩgetha na beno threshold ndĩgakinye. I agree. No nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ. Yes. Thamiri yaku yarĩ strong to an extent ya kwĩra president I cannot. Ndũngĩhotire gũthiĩ mbunge thamiri ĩyo ũmĩkĩre no ĩyo. I mean nĩgetha gũtaragwo gũtũre gũtaragwo you said no. For now gũtaragwo you are not there.
Ore waigua deputy president yake complain? No, I'm asking on behalf of Kenyans. Yes, fine. Ore waigua handu ahingurite kanu ga complain uria ndekire? So njira tukani ore waigua. Ndaigua. Ni mwana siasa mugi onake ni oi. So ne wala mwekire. Anyway. Tiete ni oi uria twekire. Ndiramwikira kanu ciugo kanu-ini gake. Ni oi uria ndekire ni kuiganu. Okay. Tareke toke maundu-ini tondu ni ukoretwo kiuga maundu ma bururi ma matarathi wega na hau niho ndirenda twambie na ndirenda twambiririe na clip ino tugukorwo tugithakirwo he maundu ukoretwo kiuga matirathi wega no ndirenda gugucokia thutha meciria-ini o hanini tu kaundu wa gwetete hindi imwe mweshimo. Mimi nimekuwa na and I have seen and I can confirm to the Kenyan people, the only thing His Excellency the President has broken, he has broken the record of work and the record ya kutumikia wananchi wa Kenya. Mheshimiwa Rais, kwa zile siku chache umekuwa, you have broken a record that the Kenya as a republic has hired the highest recruitment of teachers. Mheshimiwa Rais, you have set another record of operationalizing JSS. Another record that now the tender for fiber optic is already out and you are already giving that to the Kenyan public, Mr. President. Mheshimiwa Rais, another record you have broken is that you have given fertilizer to the Kenyan farmers. Na sio ile kitabu ya mabroka. Wewe unaongea na mkulima wa Kenya direct. Unamtumia message ya fertilizer akiwa mkulima mwenyewe. Mheshimiwa Rais, we thank you for breaking many records, including allocating a lot of money to our education, because education remains the highest capital that we have as a form of production. Mr. President, thank you very much for the work you are doing. Tuko nyuma yako. God always chooses the right tool at the right time for the right job. And I can confirm, and I don't want to chest them, I'm just saying it in humility, that having known the kind of challenges in our country, and having known the character of the person leading our country, it is clear that God knew the kind of turbulence you are going to face, but He also knew that He has the right tool for the job. The country needs a very resolute person and a very bold person, and I am sure we got the best. His Excellency the President, God has made you the President of Kenya, but also the father of our nation, Kenya. At such a time like this, our country does not need populism, and especially irresponsible populism. Mr. President, you came to a country where our public debt is 9 trillion Kenya shillings. You came to a country where inflation was almost going to double digit. You came to a country where much of the workforce, the able workforce, that 6% of those who are qualified to work have no jobs. You came to a country where we are not even able to feed ourselves. Mr. President, you had a choice to make us continue in bliss and enjoying ourselves in oblivion, or make the hard choice, make us tighten the belt now for us to have long-term stability in the future. And I am glad that is the route you have taken. And I want to request my fellow patriots, my fellow countrymen, it is very easy for a president to please the nation. Very easy. We may not even have to pay taxes. We may not have to do too much. But then what are the kind of countries that are in that kind of situation? And I want you to compare all the countries with very low taxation. We compare with their standards of life. And I agree, and you agree with me, the president has chosen the stability side. And therefore, Mr. President, me, I beseech you as a leader. I know that as a human being, I have to be compelled to do my bit. But your obligation is bigger than my wish now. And I plead with you, wewe ukwame hapo kwa future ya Kenya, kwa sababu in a year or two, Kenyans will appreciate the reason why we have to tighten our belts.
Nituke hau ha tighten your belts. Na njira nguhĩ ũrera president atũgũthe magoti twĩnyitie na waiga ndakagwagwe na ndageke nyamũ cia populism. Yes. So ũmũthĩ ngwenda gũkũria kĩũria gĩkĩ, are Kenyans, do you think Kenyans are overtaxed? Wa mbere nĩ wanjĩkĩra ciugo kanua. Tighten your belt, how tightening the belt. Yes. The bigger acceptable explanation ya go tighten belt ni ũhoro waigie mathirĩ ma bũrũri kwaga kuoya maingĩ. Ndũcokere ũrore kana hena kiugo igoti hau. He andũ oiga atĩrĩrĩ atĩ no tũthiĩ he mabũrũri marĩa matarĩhaga igoti mũno. Hakuna, rudia. It is there, mweshi. Hakwa kiugo igoti nĩ ngũcokia. It is there. Video kĩrĩ haha. Haya, no reke tũthiĩ na mbere tũkũmĩplay, reke magũ prepare, reke ngũcokerie ciũria. Towards the end. Yes, towards the end, fine. Yes. Reke jokie sequentially ũhoro wa video ĩyo. Thiĩ na mbere. 6% of those who are qualified to work have no jobs. You came to a country where we are not even able to feed ourselves. Mr. President, you had a choice to make us continue in bliss and enjoying ourselves in oblivion, or make the hard choice, make us tighten the belt now for us to have long-term stability in the future. And I am glad that is the route you have taken. And I want to request my fellow patriots, my fellow countrymen, it is very easy for a president to please the nation. Very easy. We may not even have to pay taxes. We may not have to do too much. But then what are the kind of countries that are in that kind of situation? And I want you to compare all the countries with very low taxation. Good. Very good. How to? Very good. Yes. So, Mheshimiwa, ũrenda president nĩ tũrĩhe igoti hihi possibly rĩ igũrũ tondũ waiga countries with low taxation. Mabũrũri marĩa matarĩ na igoti nene ti mabũrũri maikarĩte wega. No mbere ĩyo nĩ ũkugĩte tighten the belt. So yes, reke rĩu njokie. Ũkiuga Kenya ma tighten the belt no kĩra president ndakatuĩke popular. Yes. Na tũrĩhe hihi igoti rĩingĩ tondũ mabũrũri marĩa marĩhaga igoti nyinyi matikarĩte wega. So nĩkĩo ndakũria, from where you sit, are Kenyans overtaxed? Reke njokie na context ya video ĩno. Okay. Mũrĩhĩre wa igoti rĩ gatonye nĩ o bũrũri wĩ magoti 40. Yes. Igoti rĩu mũico rĩtaragwo na kĩndũ gĩtagwo tax to GDP ratio. Yes. Tax to GDP ratio nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũtonga wa bũrũri ũrĩa ũigana ũnganagia igoti rĩigana atĩa. Bũrũri wa Kenya hĩndĩ ĩyo yarĩ kĩndũ 14%. Na 14% nĩ kuga ũngĩtara mbeca iria ciothe tũrogotaga ciĩgiĩ igoti waringithania na ũtonga wa bũrũri yarĩ 14%. No ũgakora mabũrũri mangĩ meiga igũrũ. Actually president oigĩte enda gũkinya 22. Njĩra ya gũkinyia hau ndĩkoragwo ĩkuongerera igoti rĩrĩa Gatonyi ararĩha. Njĩra ya gũkinyanĩria hau ĩkoragwo ya kwararamia andũ arĩa mararĩha igoti. Na njĩra ĩrĩkũ? Kũrĩ na andũ aingĩ Kenya mararuta wĩra no membirwo kĩndũ gĩtagwo tax rada. Yani mũndũ ũcio handũ atarĩhaga igoti kũringana na mũcara wake wĩ thĩ. Wenda mũndũ ũyũ atuĩke taxpayer nĩ ongerere productivity yake, akorwo nĩ ongererwo wĩra ũrĩa araruta, nĩ ongererwo mbeca iria aragĩa o mweri, nĩ anyitana na Gatonye na anyitana na ũcio ũngĩ atuĩka taxpayer, kĩondo kĩa igoti kĩongerera, bũrũri ũkagĩa na a higher tax to GDP ratio. Okay. Namba 2, video ici ciothe nĩ cia kũgathĩrĩria wĩra. Na reke nyanjie o harĩa ha campaign. Yes. Twambe tũrĩkie hau igoti. Yes. Sure. Igoti to GDP yarĩ 14%. President oigĩte enda 22%. Koguo kuma 14 nginyagia 22 nĩ kuga Akenya mongererwo igoti. Woiga Akenya na wamera patriots menyitie mũthiori. Yes. Na mabũrũri marĩa matarĩhagio igoti ndinaigua hau wagweta expanding the brackets.
the tax bracket ni andu wera menyitie muthiuri na wera president agatuika popular. Yes. So ukimwira ndagatuike popular. Yes. Wamwira atia? I mean, toko ni nitaranyita wega muheshimiwa na kio ndenda tutaukwo tondu giki nokio kiuria kiria Kenya mareyuria. Okay. Ukimwira kataria hapo na ndukenda gutuika popular. Tareke ngure gatonye na gucokeria na even the current situation. Yes. Ingikorwo ndi handu matwa-ini ma gutua matua ma bururi uyu igoti no nginya ringiriho. Sure. Tondu maundu maria mothe ngwenda gukinyaniria kuri andu a Kenya no nginya gukorwo na mbeca cia gukorwo ugikinyaniria wira ucio. Kiria mundu agirirwo ni gwika tax he kindu gitagwo riri tax maximizing rate, itagwo revenue maximizing tax rate. Yugaga atiriri wataaramu makarora kwiri mwongirihia andu igoti ria 20% urogote ciringi bilioni 1, kwiri mwo ungirehe igoti ria 10% rithi ria riria urogote ciringi bilioni 2. Okay. Koguo kuongerera tax rate gutimaanishaga ni wagia mbeca nyingi. Sure. Rimwe ni wongagirira igoti rate. Yes. Rate yo wongerera ri ukeheria andu mo makanjia kwevendi o igoti riu kwendaga gu correct. Agreed. Koguo murugamo wakwa ni riri ku maximize tax rate ni andu mo matarariha igoti o make sure ni marariha but not necessarily kuongerera rate yo ri urariha. Sure. Au ndenda kunyita no the in regards to the video murugamo cio ni wari kana nginya hindi no guoigaga tondu haria wera a Kenya manyitie mithiori na wera president kanyagia hapo kataria hapo. In fact yes gatonye bururi wa Kenya hari oriri video yori riu no ndimiugire maita meri. Okay. Bururi wa Kenya hari ori thaici wiri mairiku gukira ria hindi yo ndaragia hindi yo. In fact rimwe ndirarora uhoro wa next year na transformation ya bururi uyu wa Kenya ngona akenya mangiui haria bururi uri riu tiga hindi yo ndaragia thire wari ciringi trilioni 8 riu thire we ciringi trilioni 13. So the truth of the matter ni ati na no kone tugukinya hau gutaririe tungira andu a Kenya ma haria bururi uri ni ati after next year githurano kiarika ti kuhi andu keki gugakorwo ati ni uhiki weko andu marie keki. Okay. Bururi uyu ni urabatara matua marumu muno niguo ndukaharagane na ndukagwe. Okay. However ogucoka ho there is a thing ya mutongoria ciragia atiriri undu uria muhuthu andu aya andike milioni 3 ni tuongerera igoti ria uri ongerereke. Okay. Riu ni tuwe huthu muno to no kuga ongerera no warora matua macio ri gutiri igoti mongereire thiini wa gikabu kia mbeca gia Kenya. Itua riria irituri riria president Kibaki ekire na itua iritu ria president Kibaki ri ni ukunja moko wararamie utonga wa bururi niguo utonga wa bururi ukuhe andu aingi mararuta wira na andu acio aingi mararuta wira ma contribute igoti ria ingaingi. Ucio niguo murugamo ungikorwo uri wakwa. Okay. Video kuga tofauti atajira ni hato ndikwenda kurira kiuria. Anyway ni hato tofauti haria ha andu betekera kuruta kuriha magoti. Yes. President andu makaza msipi. Yes. Kataria hapo na gwicira wa mwira kataria hapo because Kenyans were complaining igoti ni ringi muno no gwenda tuthie na mbere Reke ngwire uria gwacokire finance bill ya 2024. Okay. Iyo ni ndaikiria yes niki akenya na ni makayaga akenya ni makayaga twari thiini wa kiama kiu kia Hurubaru ithuothe president deputy wake twathiaga tukamba gucemania ta parliamentary group. Okay. Tukagia kindu gitagwo collective responsibility uria muri andu akameme ni mwitagwo mucemanio tutanoka debate teno sure. Mukaiguana kamera ikurora mwena uyu no kuria ciuria ici riu ndu ukararagia maundu maria ukwendaga gukararia kuria thiini. Okay. Ndungiuka ningi guku nja witwe niwe mugi muno gukira andu aria angi. Ndari chairman wa budget kwari na chairman wa finance. Sure. Magoti matiari thiini wa budget, magoti mari thiini wa committee ingi no ndari mubunge wa atendaga parliamentary group ya timu itu. Koguo kwi matuo tuaga ta mutongoria teria gukurite ya conscience ya hindi ya impeachment na he matua wonaga
collective responsibility onayo no wega igakorwo ina muthingi de mutongoria wa kiama riu ya People's Party kuri matua maria turiguanaga ta atongoria ni murugamo wa kiama na ni ndikoragwo ndina matanya amemba tondu ni twamba ku reason ni marionaga itua riu yes tiriega muno kuri mundu wothe no tirioru muno kuri mundu wothe riu mukanyitana mugakiuga haha twakinya gatagati-ini ri reke okorwo niguo murugamo witu na nikio gitumi giatumire ndikio guo aria macokire kuona thina tondu ni moigite no to finance bill na ni monire thina makiuga uguo yes ungimera atia hindi iria we wari umwe wa aria maikirie bill yo kura mwaka wa 2024 gatonye wari mwaka wa mutongoria wothe guthoma na guthoma kigeranio kinene muno na kiritu. In fact ugeririkana kwi hindi ndoruraga Kenya muno na ngathie kwa bunge ingi ma constituency maingi twacirege na ndagite kia DP hindi uhoro ucio ndarugamirie after 2024 reke njuge go slow down after uria kwa happenire 2024 umenya ni undu utari wahanika ringi ati ni ugugithoma naguo ndui kaingi undu wanahanika ni uthomaga na ucio wanahanika uyu wari kindu gitagwo unprecedented gutiari ibuku riandikitwo horo to uyu ri woka ri andu mathomaga atia koguo ni githomo kiria ndathomire kinene muno ni guthikagiriria makiria ta mutongoria ndikaracage kana gutengerania na maundu itambite guthikiriria wegega na namba 2 ngiona rimwe Kenya ni makoragwo makiaria no ithuĩ tũrĩa atongoria deliberately tukarega guthikiriria koguo ndu ucio ni wanjokirie o haria gitina-ini kia uhoro ati ni wega ndi mutongoria ngie na matu manene gukira kanua na in fact niguo watumire scale down tondu ndonire mithiire ino twathiaga nayo hindi anga wina guku na twari kuraihu muno na campaign tita ihinda riri ngiona andu a Kenya monaga tari githuri turehura ati wathie handu nyamu ici cietagwo empowerment na icio ingi ni ndathomire githomo na ngituika a better leader however ni ngwenda kuga ni tungiekite wegega turi atongoria so ugira agency atia ni monire ruo some paid diary kwena aciari ao aria ciana ciao cioimirire tondu andu ni mayaragia jenzi ni maragia makoiga magoti maya ni maingihire the leaders makia kumathikiriria magithie makihitukia finance bill yes he githomo athomire no aciari ciana ici ri na ciana ici mwiria cionire ruo ri ukwenda ungimera atia let's assume ungima face what would you tell them? Of course wa mbere ni kumera pole ni njugite kaingi tondu bururi wa Kenya ndwagirwo ni gukorwo ukinyete hau na njuge turi atongoria othe ni twafairire kwaga guthikiriria andu a Kenya na njira iria yagiriire na njuge turi atongoria ni twathomire githomo kiritu hindi iyo na mutongoria wothe no nyende ndakanariganirwo ni mathomo macio tondu mari na uritu munene muno na no nyende kuga ona ndanauga hindi ingi ni nyonaga thirikari ni yahuthirire hinya muingi gukira uria wagereirwo ni kuhuthirwo mahinda-ini macio tondu kuri na itua ria kura no ningi kuri na itua ria ihonge cia kuiga usalama ni nyonaga ta ciahuthirire gicoka kinene muno so tungikagia president Ndindi Nyoro issue ya taxation ugeka atia watwira bururi wi irima-ini of course andu no mwaka marihe magoti how would you balance between kaundu gaka andu maraigwa ni overtaxed na bururi guthi na mbere how ngwiciria ni kuhe kanyo kanini tondu ni ngwenda ndathauri uhoro ucio wegega na unjitikirie itanoka hau gatonye ri tondu video ici no wathakira andu ri clarify yo hanini itanoka haha ithuothe andu aria maratuthikiriria ri twa supportira William Ruto reke tuge gicunje kia over 80% 87% na koguo ri ithuothe twari irima rimwe ithuothe ni twamwitikitie na ni tuwe ni mundu well meaning ni ndarora ri 2022 yes ona haha ndiraria this was after ndiroka njukite
nĩ mũndũ tuonete piũ kũringana na ũrĩa aragia nĩ endete bũrũri na nĩ aramenya ũrĩa areka. Okay. Tũkĩmũnyita mbaru ũũ atĩ ona ũngĩathire uge ndũrĩ na hurumbarũ hĩndĩ ĩyo Yes. we nĩwe waikagio thĩna-inĩ. Nĩ njũĩ mũno. Gatonyi ona nĩ ũkũmenya ũhoro ũcio wega kũngĩra. So niĩ meciria-inĩ makwa ũrĩa ndĩciragia rĩ, harĩ kĩndũ kĩamwehereire President William Ruto. Okay. Harĩ favor arĩ nayo hĩndĩ ĩyo niĩ ndiĩciragia ona nĩ atũhenirie. Niĩ meciria makwa manjĩraga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa twasupportire arĩ mũndũ ũcio twasupportire. Ndionaga tarĩ mahĩtia twĩkire. Hĩndĩ ĩyo nĩ nyonaga he favor arĩ nayo. You could tell mũndũ ũyũ ena favor. No twathiathia mĩaka ta ĩrĩ ĩtatũ, reke tuge ona ĩrĩ, harĩ kĩndũ kĩamwehereire. Okay. Na wamũrora ũguo, ona wamwendete kũmuona TV-inĩ, ũkahoria ũgekĩra katuni. Harĩ kĩndũ kĩamwehereire, na niĩ ndituaga nĩ andũ mahĩtĩtie, niĩ nduaga nĩwe wacenjirie. Gwĩcenjia gwake ta mũndũ na gũcenjia mĩkĩre yake ya maũndũ. Ndauga ũguo nĩkĩ? Harĩ video ici na ndĩroka kĩũria-inĩ gĩaku rĩ, ũrĩa otha mũndũ ũmwe warĩ gĩtĩ-inĩ kĩa thĩinĩ wa kamĩtĩ-inĩ ya budget, ũrĩa otha ũmwe agũtarĩrie mũcemanio twathire after maandamano na atongoria amwe nginya we mwene akiuga JSS teachers nĩ amwe marĩa maumĩrĩte kwandamana matigakonfirmwo wĩra. Okay. Na no wethe evidence from anywhere. Ngĩrũgama ngĩmera atĩrĩrĩ, gĩtũmi marathiĩte kwandamana nĩ tondũ matirĩ na wĩra mwega. Koguo kuga matigakonfirmwo wĩra atĩ tondũ nĩo maraumĩte kwandamana, kũu nĩ kuongerera marakara igũrũ wa marakara kũrĩ andũ a Kenya. Okay. Rĩrĩa ũgũka kwaria ta rĩu, rĩrĩa mũndũ wa People's Party akwaria rĩ, ũndũ mwega wothe ugaga nĩ Ndindi Nyoro. O rĩrĩa mũndũ wothe nginya andũ aya me kamera-inĩ makĩaria handũ rĩ, mawega mothe maheaga Gatonya wa Mbũgua kana CEO wa kambuni. Maũndũ mamwe ũraigua ngĩaria haha nginya ma JSS. Ona no ũmũrie at the national level. Mũtongoria ũrĩa muonire thirikari-inĩ magĩikara nake thĩ. Na angĩkwama ngiuga mbeca icio ciarĩ cia gũconfirm 46,000 JSS interns. Yes, yes. O enyewe nĩ moĩ nĩ niĩ ndarutire wĩra ũcio. Okay. Ta Ndindi Nyoro. Okay. Hĩndĩ ĩyo ndĩ chairman. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kũhutia nĩ maũndũ macio ndakĩgwĩtekaga. Actually, kana twĩkĩte tũrĩkie na gĩthomo tũrĩkĩtie ũmwe taxation ndikano watũcokia. Kĩu tũtirĩ twahutia nĩ kĩũria kĩnene. Ũkĩige kando taxation bado. Taxation tũgũka. So gĩthomo nĩ waiga ũrĩa president asetete record na amĩkĩte record. Yes. State ya gĩthomo thaa icio ngiuga hana atĩa? State ya gĩthomo nĩ ĩthĩ mũno. Na ngũkũhe na statistics. So president asetete record iyo watarĩria rĩ. Yes. Gwacokire gũthũka atĩa? I mean, tondũ it was just 2 years ago. Yes. Watwĩraga state ya gĩthomo ũrĩa ĩnjega. Yes. Now in 2 years again koru. So gwathũkĩra ha. Gatonya ona kwari gũthũkwo na hĩndĩ ĩyo waigaga. Gatonye gĩthomo rĩ kĩ maita ta matandatũ marĩa ngiuga main. Kĩa njuge marĩa marahutia andũ aingĩ maratũthikĩrĩria. Gĩthomo kĩa mbere nĩ ECD. Gĩkorwo mwena wa county. Gĩthomo gĩa kerĩ nĩ primary school. Nĩ kĩendaga kĩndũ gĩtagwo capitation. Na gĩkĩendaga kĩndũ gĩtagwo staffing, kuongerera arutani. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ ũndũ ũngĩ wa gatatũ gĩthomo-inĩ nĩ gĩthomo gĩa secondary. Thĩinĩ wa junior na thĩinĩ wa senior. Nakĩo no kĩrenda staffing na no kĩrenda capitation. Haya, context ya ũndũ ũrĩa ndaragia video-inĩ rĩ nĩ context ya staffing, hiring. Okay. Atĩ nĩ twahotete kwandĩka arutani 46,000 marĩ JSS interns kahinda-inĩ kau. Okay. Na nĩ ndakwĩra nĩ ngwenda ũrĩ host amwe ao wenda nene yao nĩ ngũkwĩra arĩa marĩ national. Ũhoro ũcio nĩ niĩ ndakwamire naguo na ngĩ make sure nĩ makonfirmwo. Ona gwatuĩkaga anga gũtirĩ mbeca tondũ finance bill nĩ yagwa. Tukĩreprioritize mbeca na tukĩmake sure ũhoro ũcio nĩ wahanĩka. Gĩthomo thaa ici gĩa Kenya
kwina ciana milioni 1.3 matare thiini wa mathukuru madropete out. Iyo ni sigino imwe ya gukuonia githomo gia Kenya gitire haria kiagiriire. Sigino number 2 guhuthira kiharu. Okay. Hari arutwo acio 12,000 mari kiharu thiini wa kiharu masomo bora. Arutwo 3,000 tia Murang'a. Tiga kiharu tia Murang'a. Ni arutwo maumite kundu kuraihu kwao magoka guthomera kwa mama wao gwa tata wao tondu githomo ni ciringi 500. Okay. Wanyita horo ucio tareke nguheka example igienda uturak. Hari thukuru witagwo Gaitheri secondary. Mwanake waumire haha Kariobangi agithie ti Kariobangi ni ndecia ni Ndagoreti actually. Akiuma agithie Murang'a town aiguite kundu toguo turamemerekia gwi kundu githomo ni 500. Akigwa ni kiharu Murang'a agithie akioya ngari ya Murang'a akinya Murang'a haria stage ri akiuga arenda guthie kiharu ndamenyaga Murang'a town ye thiini wa kiharu already. Okay. Andu amatatu makimwira kiharu ri ukuoya ngari ci haha tondu mecirire rauga kiharu technical ni handu hetagwo Kiambugi. Akinya hau agikora ni institution akiuga ndirenda guthie kwa muheshimiwa Ndindi Nyoro. Kwa bahati njega gwitu ti kuraihu agithie maguru. To cut the long story short, athie broti-ini itu hau Gaitheri akiuririria gugikigia kamucemanio akioneka ari murutwo Ndagoreti High School. This as we talk araikara kwa one of the my academy my brother. Hari mundu umwe wihuragia ngari hau Gaitheri araikara cube na mwanake wake agathomera Gaitheri secondary na mwana ucio aranyita A. Renda kuga atia na tikiharu ngwendaga kugathiriria. Irakuonia ndeto eno ri wi arutwo aingi muno kundu kuingi thiini wa Kenya tondu ucio niwe wake jajaru kaigwa radio-ini kuri aingi muno meja matari na kanya ga guthoma. Okay. The other reason ndirauga githomo gia Kenya ki handu horu no ni thiini ni ndu wa kiharu masomo bora ni turagia na ma principles muno. Na by the way amwe me Dubai tukiaria nawe ha maranjirorera me Dubai. Okay. Iri njire imwe iri tuma motivateaga capitation ya mwaka uyu ni ukuririkana Dithemba wengi ni ndaheire thirikari maruru muno megie capitation. I remember. Ikiribidwo president arie we mwene. Yes. Riu thina ni uyu ari maundu maria erire andu a Kenya Dithemba ti mahingu tondu mathire magituma mbia. No as we talk today capitation ya mathukuru ni ciringi 22 hari mwaka. Nwanyitaga tonye Ni ngwe yagirire 22,000 niyo A niyo thukuru mekaga nayo budget. Yes. Mwaka uyu magutuma they'll be lucky to send 14,000. Okay. Riu thukuru citu cia Kenya irara ni ta insurance companies. Ukarorova mathire thire wa mwaka uyu ukarorova next year. Koguo hari state ya githomo twi handu horu. Okay. Na nikio ndirauga atiriri ta Ndindi Nyoro January ya 2028 no nginya ithuothe tunyitanite ta opposition twirire andu a Kenya githomo gitari marihi thiini wa kwambiriria thukuru cia day school thiini wa senior secondary. Okay. Na ti magoti tukongerera mbeca ici cia CDF tuheanaga nacio basari tukeheria bilioni 10. County governments ni maheanaga basari na umarute ciringi bilioni 10 kuma equitable share. Nayo national government marute ciringi bilioni 15. Kenya ina arutwo 3.5 million thiini wa thukuru citu cia senior. Na njikite calculation murutwo ariaga mbeca cigana tondu ici muno ni cia irio tondu capitation ni tugakiheana uria yagiriire. Na ndeka mathabu macio maronania o murutwo ariaga ciringi 6,000 na 450 hari thiku ciothe cia thukuru. Ngakiuga tuongerere 3,000 iguru wa icio ni undu wa mahia mangi principles mahuthagira kurani thukuru. Okay. Koguo o murutwo tumuhe ciringi 10,000 additional. Mbeca icio bilioni 35 ni ciganite kuhe Kenya githomo kia bure nginya arutwo makaria thukuru.
aria marathi thiini wa secondary. Okay. So ukiaria video waragia horo tu warimu. So tuge maundu maya mangi ona ukiaria video kira president athondekete record. Umoni maikarite wega hindi yo. Nituongereire mbeca no maundu ni matororoki moka matororoketie. Moka matororoketie. Yes, ni tutina mathaa maingi. No horo wa thiri ni horo wa ritie. Taxation. Ndukari kwenda tuthiru na kiria kiu. Ni tuthiru na kio. Nguthiru na kio hamwe na mathire. Yes. Tone kimwe. Agreed. Niguo nani ngikihuthiria wira. Mathire ma bururi, yes. Guhuthiria wira. Magoti a Kenya ni resia ni overtaxed. Na uka balance atia between kuhuthiria Kenya murigo na gutwarithia bururi na mbere. I mean, yes. Haya. Ketwambiriria mauru-ini. Thire wa bururi wa Kenya. Tukiaria nawe gatonye. Nĩ ciringi tiririoni 13 irathie gukinya na 5 13.5 trillion shillings. Ni mo magitara pending bills. Haya. Na securitization. Wekira pending bills na wekire mathire maria wamenyire ku securitization. Ithe toni ndairiria andu a Kenya ndeto ici. Yes. So oguo atonyo nayo gakinjiraga ona rĩrĩa ndĩragĩkirĩte rĩ. Nĩ siasa ndĩrakirĩte wĩra no ndĩrarutaga. Haya. Thire wa bururi wa Kenya ni ciringi tiririoni 13.5. Weyongereire atia thire ucio? President Mwai wa Kibaki akioya kuma kwi Moi. Thire wa bururi wa Kenya wari bilioni 600. Na gukuhe figa maita mere niguo riu oke wonete haria turi ta bururi. Yes. Niguo wone haria ngugaga ati anga ni haritu ona ni hindi haritu hite makeria. Okay. Hari ciringi igana hindi iyo. Ciringi 36 ciathiaga uhoro wa kuriha mathire na go service mathire. Yes. Kibaki ndakioerera. Oe hindi iyo igoti ria bururi wa Kenya riari bilioni 200. Bururi mugima warogotaga bilioni 100 maya. Meri. Kibaki akioya miaka yake 10 ona ndiakinyire biu. Thire wa bururi ugikinya 1.8 trillion. No nayo igoti rikiongerera kuma bilioni 200 rigikinya trilioni ngima. Yes. Na riria aheanaga wathani hari ciringi igana bururi wa Kenya wahuthagira o ciringi 18 uhoro-ini wegie mathire. Mathire mari 1.8 trillion. President Uhuru Kenyatta na President William Ruto na nioi Minister wa Finance arehetwo ni Ruto. Waririkana uhoro ucio? Tondu yari thirikari ya andu eri. Yes. Na ni toi Finance Minister ni it's common knowledge. Arehetwo ni William Ruto. Okay. Thire wa bururi ukiuma 1.8 trillion ugikinya kindu 8.7 trillion. Yes. Koguo tugikomba ciringi trilioni 7 kahinda ka miaka iyo 10. Igoti ria bururi rigikinya 1.8 trillion. No, they came from 1.8. They came from 1 trillion rigikinya 1.8 trillion. Igoti, okay, yes. Koguo nuona thire no wakura gukira Yes. igoti. Yes. Na hari ciringi igana kindu 50 something igikorwo nicio irathie kuri haki mathire. Riu thikiriria haria turi tondu bururi wa Kenya umenyage gatonye wira uria utwetereire ni wira wa kwenja muthingi. Thire kahinda ka miaka ena thire umite 8.7 trillion ugakinya 13.5 trillion. Koguo tukombete makiria ma trilioni kindu trilioni 5 kahinda ka miaka ena. Okay. Tathikiriria riu haha uigue hari ciringi igana turoya igoti ciringi 75 irathie kuriha mathire. Andu maya mangi mothe magatigirio 25. Riu bururi wa Kenya urakomba Shairok kuriha bengi. Next year tugika githurano. Hari ciringi igana tugakorwo tukioya ta igoti. Ciringi 91 igakorwo igithie mathire-ini. Riu nie umenye uria ukundiru no horo ucio ta muke. Riu ri
Gatonya witũ rĩ hau nĩ besides woka waikarĩra gĩtĩ werũ mũtukufu rais congratulations kariga kiti ũgĩthiĩ gwaka bara mbeca iria ciothe cioyagwo cia gwaka bara ciĩtagwo fuel levy nacio nĩo iria gĩcuria bengi kĩndũ gĩtagwo securitization nĩkĩo waiguaga ngĩbingana nayo ũgĩthiĩ kuga nĩ ũgwaka maũndũ ma iharo ũgakora mbeca iria ũngĩoire ciĩtagwo sport fund oire thaa ici agĩcicuria igoti miaka 15 egũka rĩu macio nĩ maũru tũngĩka atĩa rĩu na hau ndĩroka na ndagĩka nini actually ona tũtokĩte tũngĩka atĩa June 2023 yes bunge nĩguo yokire ĩgĩscrap kĩrĩa kĩarĩ a numerical ceiling tũigĩte ceiling itũ nĩ ya gũkomba nginyagia ciringi trilioni 10 ũyũ kama ũgĩscrap mũkĩrehe ngombo as a percentage of GDP ndio mũkiugaga no ĩthiĩ 55 rĩu ndona nĩ ngĩru makĩria ma over 75 so mũngĩeherania atĩa na ũhoro ũyũ angĩkorwo bunge nĩ inyuĩ mwaheanire leeway ya ngombo ici because hĩndĩ ĩrĩa mwathire mũgĩcenjia watho atĩ rĩu ceiling nĩ mwamĩeheria rĩ I mean you allowed thĩinĩ wa thĩ yothe Gatonye magoti mataragwo na to GDP ratio gĩtũmi nĩ gĩkĩ ũreka ithabu rĩa 2/4 nĩ ĩraneneha base nĩ ĩraneneha tondũ bũrũri ũthiaga ũkũrĩte rĩu nĩkĩo wonaga ĩthiaga na percentage however thĩna nĩ atĩrĩrĩ Gatonye formula ĩrĩa twaheanirio na nĩyo njega mũno he bũrũri 55% no thĩna nĩ ũyũ thaa ici 75 ũcio nĩ thĩna wa bunge yakinyire atĩa tondũ bunge nĩyo hĩtũkagia maũndũ maya mothe yakinyire atĩa from ĩyo mũigĩte 55 ũkinya haha 75 kĩwatho ona tũkiugaga president na mahĩtia rĩ how is parliament not culpable mahotia mothe nĩ make Gatonye mũndũ ũrĩa ũra direct show ĩno angĩkwĩra tũkũrĩkia thaa 4 rĩ ũrĩkie thaa 5 rĩ mahĩtia nĩ maku kana nĩ make bunge already nĩ kwĩrĩte ndũgakĩrie 55% we nĩwe ũkĩrĩtie ndĩrĩ na mũgambo wa kana hihi nĩ atũrageria gũtwĩra ndageria kuga bunge nĩ yateire mũgambo bunge ĩthondekete watho Kenya woragana ũkohwo mĩaka ĩno nĩwanyita icio to watho wathiĩ jaji agũtuĩre ndanagũtuĩra mĩaka ĩyo rĩ mahĩtia nĩ bunge kana nĩ jaji nĩ inyuĩ tondũ rĩ you have wĩra ũmwe wa bunge nĩ oversight I agree so, but then it means yes. Angĩkorwo no mwĩtĩkĩrie bũrũri ũthiĩ irima rĩ bunge hau rĩ then oversight yanyu as parliament ĩha ndakwĩra atĩrĩrĩ waguũria mawatho ma bunge rĩ maugĩte bũrũri wa Kenya ndũkanakombe makĩria ma gĩcunjĩ gĩa 55% harĩ ũtonga wa bũrũri thirikari ĩkombete 75% nĩyo ĩkararĩtie watho bunge nĩ kuga ndĩrĩ hinya bunge yahĩtũkia watho rĩ waga gũkĩrũmĩrĩra watho rĩ githĩ ti mũndũ agĩthiĩ igoti-inĩ ona mũkenya wa kawaida auge thirikari nĩ ĩhĩtĩtie so bunge nĩ they can only watch matirĩ hinya hĩndĩ ĩrĩa watho wa bũrũri watho wa gatiba ũrũinwo is that what you're telling us no that's not what I'm telling you ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ watho ũrĩa bunge ĩhĩtũkĩtie thirikari nĩyo ĩthiĩte igũrũ wa watho wa bunge mwamĩrekereirie nĩkĩ maũndũ marĩa mothe ndakwĩra ma Kĩbakĩ rĩ nĩ bunge yekaga kana nĩ president yo hĩndĩ ĩrĩa president ataroina watho rĩ fine ndĩroria harĩa bunge yagĩrĩirwo gũka hĩndĩ ĩrĩa watho wainwo tareke njokere rĩngĩ na ngwĩciria with clarity unless ũtwĩre watho wa thirĩ wa bunge ũkoragwo ugĩte thirikari executive ndĩgakombe makĩria ma 55% bunge nĩ ĩgathĩkĩte watho thirikari ĩgathiĩ ĩgakiuka watho ĩgakomba 75% ũrĩa kaingĩ gũthiaga bunge rĩ nĩ kũrĩ kamĩtĩ nĩwona toguo ndĩraĩ kamĩtĩ ya bunge ũndũ wothe wĩgiĩ budget nĩ ithuĩ tũrekaga no nĩ harĩ kamĩtĩ ĩngĩ bunge ĩtagwo debt and privatization iyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo yandĩkĩte riboti yũke bunge yarĩrĩrio bahati nĩ ĩno maneka ũguo no rĩu wario rĩ to gũkĩario hau nĩho ndĩna thĩna atĩrĩrĩ atĩ bunge akenya magĩkaya parliament ona no gũkaya rakaya kiuga watho no wainwo I mean thirikari ĩngĩtuĩka wrong
kana gugie na president aine watho wenda gutwira eguthio okuria ekwenda okuria akaumirira like tumane ati bunge ni yagurirwo. That's another sad fact. Okay. That's another sad fact. Okay. Ni tugugikia migambo guo tugeikagia I mean uikaraga Kenya. Okay, solution. Solution ye na maundu macio mothe ndakwira. Ta People's Party na niĩ mwene nĩ njikarĩte thĩ na ngarora bũrũri witũ sector hakuhĩ ciothe na ndorete ũrĩa tũgũkũra na tũnyihanyihie mũrigo ũyũ wa mathirĩ. Tareke ngũcokerere rĩngĩ Gatonye nĩguo andũ a Kenya mamenye nĩ bũrũri ũrĩkũ tũraikara nĩguo njũke he kĩhonia. Tũraikara bũrũri rĩu ũhoro wa gonism nĩ watuĩkire wa kawaida. It's very sad. Rĩu atĩ ona nĩ thirikari irarĩha DCI headquarter kilomita 1 kuma harĩ headquarter ya DCI niho mikoro iraiga migogo bara igakwira Gatonye side mire eno tuona ti yaku kuma mothe ne yakwa makang'oa na magakwira ona thimu tarehe woka mwena wa mathire kiri ari Kenya ingiaga kugio tongorio ngi next year Kenya no ikuhaguka uhoro-ini wa mathire iyo no wandike handu. Okay. Turaikara Kenya area bũrũri wa Kenya ũrĩaga 48 million bags of maize a year. Kĩmera gĩkĩ we will be lucky to get 25 million bags. Mathĩna macio mothe ndama paint nĩguo tũmenye ithuothe ta bũrũri ũngĩigua mũndũ wĩhotorete gũteithĩrĩria bũrũri ũyũ wa Kenya agĩrĩirwo nĩ encourage tondũ wĩra ũrĩa ũraruta ti holiday. Okay. Wĩra ũrĩa ũgũkorwo Kenya kuma next year niĩ ona ndĩreciria swearing in yarĩkio Kasarani gũtikanakorwo na nyamũ iria ithiagwo kũrĩo State House andũ makainuka. Icio ciothe ciehere. There will be no celebration. Okay. Gatonye na ũnjigue Tũirima yani bũrũri ũyũ ona next year tũtikana na andũ matikanatinda magĩcelebrate ati anga mũndũ nĩ apicwo andũ magacoka mũciĩ mahe mũndũ ũcio wĩra wa gũkua thumu. Wona wĩra ũrĩa twarutaga wa gũkua thumu gĩcagi na kwenjera thangari hau nĩho bũrũri ũrĩ na maya nĩmo maũndũ marĩa ndĩreciria tũngĩka ta opposition. Ngwaria na marĩa ndĩreciria low lying fruits maũndũ tũngĩka immediate. Okay. Gĩthomo nĩ ngũtarĩirie kĩabũrĩ gĩtirabatara igoti rĩerũ ona twĩna mathirĩ macio marabatara rearrangement ya mbeca o iria twĩ nacio. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa health. Okay. Ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ndũrabatara igoti rĩerũ. Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ Gatonye mbeca iria tũkoragwo tũkĩruta cia NSSF nĩ ũĩ kuma mũcara-inĩ waku no wambirie kũrengwo mbeca cia iga igũrũ kana nyinga ingĩ mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku. Mbeca icio nĩcio ndĩrauga tũrenge na gatagatĩ. Okay. Handũ ha ithiage ciothe ritaya nuthu icoke ũgima-inĩ wa mwĩrĩ. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ ona tũngĩtinda tũkĩaria atĩa hena funding gap ya kuma bilioni 40 ũhoro-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ. Ona waikarĩra gĩtĩ ũgakorwo hau mbeca iria ũgima wa mwĩrĩ irabatarania ikinyanĩrie kũrĩ andũ a Kenya hena mbeca itarĩ ho ta bilioni 40. Niĩ ngauga atĩrĩrĩ no enjoyire mbeca cia retire wĩ muoyo na no cio enjoyire wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũcerehure bilioni 40 ciũke mwena wa ũgima wa mwĩrĩ cigũtũteithia gwĩka atĩa. Mbeca icio igũtũteithia gũkinyanĩria family iria ciothe igũmĩirwo nĩ mĩrimũ ĩno mĩrũrũ iraharia family nyingĩ makorwo nĩ thirikari iramateithia. Mbeca icio no igũtũteithia na njĩra ĩngĩ ya gũtua some few facilities ikorwo ciĩ njega ũũ atĩ tũrehe India Kenya handũ a Kenya gũthiaga India. Na India ĩno tũgũkirieti Kenya ĩkorwo to ya andũ a Kenya nĩ andũ nginya a mabũrũri marĩa matũrigicĩirie. Ũndũ ũngĩ ndĩratanya igũrũ wa maũndũ macio ma mbeca arigitani aitũ mandagĩtarĩ na nurses. Do you believe this Gatonye? Mũndũ angiuma Gatanga ndagĩtarĩ athiĩ Kiambu na Gatanga na Kiambu ci hau tondũ wakĩrũga blue post nĩ warũga no ũrizainire wĩra Mũrang'a weterere nginya rĩrĩa Kiambu ĩkoria wĩra wa ũndagĩtarĩ. Rĩu niĩ ndĩra propose atĩrĩrĩ tũthondeke Kenya Doctors and Healthcare Professional Commission. Ona tukiugaga ni devolved function reke to make sure
mawatho matiukaga kuoha mundu mamuthigithe watho wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthondekwo ũhũthie maica ma andũ a Kenya. Reke andũ aya othe mararuta wĩra mathibitarĩ-inĩ maitũ makorwo under one national commission ũrĩa ũgũbatara transfer agatransferĩrwo hau na staffing yagagĩre. Rĩu the three major thing nĩ ya mawĩra. Ũndũ ũrĩa ndĩreciria ũgũtũruta nginya mathirĩ-inĩ na igoti nĩ maũndũ maya biũ rĩu ngũtarĩria na mothe maraegemea wĩra. Gatonye rĩrĩa ndathiĩ mĩcemanio yakwa Kĩharũ harĩa andũ mokaga amwe njũĩ na he mwanake ngoretwo ngĩheana example nake wĩtagwo Kama na nĩ njũĩ nĩ arathikĩrĩria thaa ici. Kama athiĩte Njiri's high school niĩ ona ndiakinyĩtie marks cia gũthiĩ Njiri. Kama okaga mĩcemanio yakwa yothe. Yes, nĩ ngũkĩenda mũcemanio wakwa ũkorwo wĩna ũingĩ, no hingo ciothe ndona Kama ngoro yakwa nĩ inamaga. Na inamaga nĩkĩ? Tũrĩ amarika mamwe, athire thukuru njega kũngĩra. Mũndũ ũcio nĩ Mũkenya, no Kenya ndĩramũhe handũ ha kũrokaga. Ngeciria atĩrĩrĩ Gatonye, na maũndũ maya nĩ tũtambĩrĩtĩte sector ciothe. Ũndũ wa mbere nĩ kwaramia iganda. Na iganda ti gwaka kĩganda kĩmwe igĩrĩ, nĩ policy njega ya gũtua iganda ciũke Kenya. Now the first thing ya iganda, mũndũ wothe akĩiga kĩganda ambaga kũria atĩrĩrĩ, thitima kũu kwanyu ĩkuo? Yumaga atĩa? Agĩcompare kana kũiga kĩganda Kenya kana Tanzania kana Ethiopia, the first decision the cost of power. Ngauga atĩrĩrĩ Gatonye, Kenya thaa ici ĩproducaga kĩndũ 3000 megawatts of power. Kenya nginya gwĩciria kuo kwenyewe atĩ no tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa manufacturing, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa 10,000 megawatts of power na thogora ũkorwo wĩ thĩ makĩria. Ndĩrauga tũ liberalize power. Kĩganda gĩakorwo nĩ gĩgwĩkiriĩtĩra thitima, nĩ thaa ici makorwo magathĩkĩtwo watho-inĩ atĩ wakĩria megawati angemwe wenderie ningĩ Kenya Power nĩwe kwenderia andũ. Ũheo wĩyathi atĩ wakiriĩti power ĩrĩa ũkũhũthĩra no wenderie kĩganda kĩrĩa mũrigainie, cost yũke thĩ. Ũndũ wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo manufacturing policy. Na nĩ njoete kahinda kaingĩ mũno ga kũrora bũrũri wĩtagwo South Korea, na ngarora bũrũri wĩtagwo Taiwan, na ngarora bũrũri wĩtagwo China. Gatonye witũ ũmenyage atĩrĩrĩ, Mũkenya 1960s amami aitũ marĩ atongu gũkĩra mũndũ wa South Korea. 1978 Mũchina angĩehereire Mũkenya bara, tondũ Mũkenya arĩ mũtongu kwĩ Mũchina. Gũgĩũka mũtongoria wĩtagwo Deng Xiaoping na policy very crystal clear ya ũhoro wa gũkũria manufacturing kana iganda. Na ambĩrĩire na kĩndũ gĩtagwo Shenzhen, kũrĩa andũ mathiaga gũkorwo makĩgũra indo. Andũ a Kenya aingĩ manathiĩ kũndũ kũu. Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ Gatonye, manufacturing ĩrĩa ĩnyitaga thing'a nĩ ĩrĩa ũproducaga indo cia kwendia nja wa bũrũri. China nĩguo mekire, South Korea nĩguo mekire. Ndũkaige iganda cia gũkiriĩti indo citũ cia kũrĩa gũkũ. That is too literal. Rĩu niĩ ndĩreciria kaunti nyingĩ cia coast, Mombasa, Lamu, Kwale, area nyingĩ cia coast tũcitue special economic zones. Nĩkĩ? Tondũ twĩna iria hau. Kambuni igoka iga produce indo nyingĩ. Thimũ ici tũhũthagĩra, ta rĩu thimũ ĩno hũthagĩra ĩno, tondũ maugaga nĩ ya Amerika, ĩtagwo Apple. Andũ maugaga nĩ ya Amerika. Thimũ ĩno igana kwa igana ĩthondekagĩrwo China. Koguo ĩkahe andũ a China milioni 4 mawĩra, no brand nĩ ya Amerika. Nĩ gũkuonia atĩa kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩka, kĩndũ gĩtagwo tapping into the global value chains. Na ndĩrona area ĩyo ya coast no ĩkorwo Shenzhen ya gũkũ Kenya. Iganda nyingĩ na iganda rĩrĩa igũkũra rĩ, in economics ya kĩndũ twĩtaga man case. Man case nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩ mũtitũ rĩ, man case yumaga mũtĩ ũyũ ĩkarũga ũngĩ tondũ mũtĩ ũcio wĩ hakuhĩ. Ũngĩhanda mũtĩ ũmwe rĩ, man case ndĩngĩrũga tondũ hatirĩ mũtĩ wa kũrũgĩra. Maũndũ ta maya ma thimũ wanjagia na mũndũ wa gũthondeka cover
just cover ya thimu agoka akaiga kiganda giake nake mundu wa guthondeka screen ri akamurumirira iyo igatuika ni another tree in the forest man kikona gwa kuruga tuka create kindu gitagwo ecosystem ati ugakora indo nyingi yambiriirio guthondekwo nguo riu turathondeka indo nyingi makiria ni undu wa maundu macio gukorwo ni maranyitana undu ungi gwenda kuhutia wigie mawira macio ndirauga ona matemo tuthondekete kindu wa kabona practical kinene muno kindu gitagwo tourism ni turahuthia kiria tourism igika bururi-ini wa Kenya na ndirauga uguo ni tondu nie ni thiete mabururi maingi muno na ngona bururi wa Kenya ni bururi umwe murathime na njira nene wa mbere haria turi wa keri andu wa Kenya na wa gatatu temperature andu wa Kenya mahetwo gitio thĩ ng'ima ndinjiriga Botswana aruti wira thirikari nginya Botswana ukoraga Kenyans the president Uhuru Kenyatta athiete Namibia ndaheirwo to icio ndikuria Namibia agithie gutaririo uhoro wigie blue economy uria ngiagira agitaririo ndaheagwo ni andu a Namibia hindi ndari kuo arikia ri akiuria mundu ucio kana no oke Kenya aturinie andu a Kenya mahane take akimwariria githuri akimwira mkubwa mimi ni wa Kenya riu ndajira ngwendera mukwira atiriri Kenya ina advantage ya andu ega ina geography njega ina indo njega ciendetwo ni watalii no last year turari na atalii aria maraumite nja wa bururi milioni 2.7 bururi ta Morocco ni munini gwi Kenya it has less to offer iria ria Morocco ni cold ungithie Morocco gwituvira ni iria ria mai mahehu woka Kenya ni Indian Ocean iria rira attract andu aingi ni ria mai mararu Morocco irari na atalii milioni 19 last year hena bururi witagwo Albania hindi ndari America guthoma ona ni ndakenire muno gukora andu amwe mari a bururi ucio wena andu a 10th of Kenya marari na atalii milioni 12 riu uhoro ucio thiaga atia gatonye twagiria utalii na investments ya utalii hari atalii ni ndirona no tukinyia atalii milioni 10 Kenya hari atalii milioni 10 direct jobs ni milioni 3 na hari o wira umwe wa mutalii hari wira umwe direct job thiini wa utalii ukirietaga mawira mangi matatu indirectly hari ngirigaca tondu ndo ni irareo nyingi hari logistics hari transportation koguo ni ndirona hospitality and tourism ni kindu tungika tutakwinogia muno undu wa gatatu uria nguga niguo ngikuhe kanya gakuria kiuria kingiri ni jone turi kwa kanya tutaririe fully in details ngirigaca hari andu ari othe maratuthikiriria kuma icigo nyingi cia bururi iria tungiuga rural Kenya ni kuria gicagi kuria tukuriire mararuta wira wa ngirigaca ni tondu gicunje kia 70 hari igana haria Kenya othe aria maikaraga matura-ini mandikitwo ni agriculture no ugakora riri gatonye kindu gwitaga tu productivity ithe muno ni aingi no hatiri kindu barona kinene hari maundu maingi muno tungika na tubangite kuheana fertilizer ni undu umwe no nginya we uri urahanda ki ungihe fertilizer ri na ndunarumirira ndahanda mbegu ihana atia productivity ni gukorwo iri thi so it's total quality total transformation kindu gitagwo tukite na blueprint uhoro wa food crops na uhoro wa kindu gitagwo cash crops macani kahua uria tukwagiria njira ya pesticides njira ya marketing njira ya value addition no haria ndirauga na matemo maundu macio mothe magwika atia gatonye riu ngicoka kwa mathiri ni ndakuonia bururi uhoro uyu urariritie atia na mathiri tugaga bururi uria ndiraga na mathiri na njira njega ni kindu twitaga growing out of debt ugakorwo wina thiri wa tirilioni 13 naguo tonga wa bururi tha ici ni tirilioni 18 nona ikuhaniriirie muno ugiuka udabu utonga wa bururi ume tirilioni 18 ukinye tirilioni 36 ona thiri wikare uri o hau ke economy thiri ucio no athie thi
na mũrĩhĩre nĩ watuĩka mũhũthahũthũ growing out of debt. Maũndũ maya mothe ndauga rĩ nĩ makũnenehia na kwaramia economy ya bũrũri. Then kwaramia mawĩra. Hingo ciothe wona bũrũri wĩna andũ aingĩ unemployed and jobless. Tondũ nĩ harĩ ngũrani nene mũno ya ciugo icio cierĩ. Kiugo kĩrĩa thirikari reportaga gĩtagwo unemployment. Definition ya unemployment nĩ ihithaga maũndũ maingĩ mũno. Definition ĩrĩa njega nĩ joblessness. Nĩ andũ aigana matarĩ na mawĩra. To cure that, no menye joblessness ĩkoragwo ĩ maũndũ merĩ, twin problem. Wa mbere nĩ thĩna thĩinĩ wa economy na namba igĩrĩ nĩ thĩna thĩinĩ wa society. Mũndũ ũtarĩ wĩra atuĩkaga thĩna thĩinĩ wa society. Maũndũ maya mothe ndagũtarĩria maroka makahe mũndũ wĩra handũ ha kũrokaga. Agatuĩka mũndũ active, ĩtagwo active participant in the economy. Mũndũ agakorwo wĩra ũrĩa araruta rĩ nĩ ũrateithia bũrũri ona ũkĩmũteithagia we. O hau gatagata-inĩ rĩ agatuĩka taxpayer. Atuĩka taxpayer rĩ tũtiagĩthiĩ tũnenehetie igoti. Wanenehia igoti rĩ ndwagĩthiĩ ndirĩte na mathirĩ. Vision 2016 na tũrerwo nĩ gũtũtwara kũu tũrerwo tondũ no kuo tũgwetera alikuwa ni unasi yake. Maybe we have our very own alikuwa ni haya nyamu nĩ ĩretwo 2063 no nĩ woni wakwa rĩ bũrũri nĩ wega mũno ũgakoragwo na blueprint. Ndikũhũra ũhoro wa planning ya bũrũri. Tondũ ona thaa ici rĩ President Kibaki nĩ atũmĩte tũkorwo na kĩndũ tũngĩrũmĩrĩra up to the year 2030. Tarĩu bũrũri wa China rĩ ũkaga na plan after every 5 years. Ĩrĩa ĩrathiraga ĩretagwo made in China 2025. Na nĩ andũ meticulous. Ti kuga tu mwario makamaga up nginya na products iria marenda go produce. Rĩtwa nĩ tũrenda kũrutaga bairo cia thĩ ikandĩkwo hau. Tarĩu made in China 2025 marĩ ngwĩciria na items 1,800 iria thirikari yendaga go promote. Promote ũhoro-inĩ wa manufacturing. Haya kĩndũ gĩtagwo South Korea nĩ marĩ na mũbango metaga export led economy. Mateithagĩrĩria kambuni ici nene cia andũ kĩũmbe gũthondeka indo cia kwendia na nja. Koguo mũbango ti mũru. Thĩna wa Kenya nĩ ũyũ. Niĩ tondũ ndĩraria ũhoro wa andũ njũĩ rĩ ndĩna cuarĩ te William Ruto arakirĩtire nyamũ ĩno kũ divert attention. Ũguo siasa ciake irathiĩ inyororokete igwĩte rĩ igathiĩ iharaganĩte kĩharũrũka-inĩ. Arokire na kĩũndũ gĩkĩ kwamba kũhe andũ a Kenya kaũndũ ga kwaria. Gũtirĩ Singapore tũrathi. Kaũndũ gaka arokire nako kũ divert mĩario ya andũ a Kenya. Tũrehete nginya Professor Hino. Bũrũri ũyũ gatonye tũngĩrayũria atĩrĩrĩ. Mũndũ ũrĩa vision carrier nĩ ambaga kũrorwo wĩra wake. Mbere yo twĩre mĩbango ĩrĩa wĩ nayo rĩ ta nĩ twambe tũrũmĩrĩre we ĩrĩa ũbangĩte we mwene rĩ nĩ ũrũmĩrĩire. Nĩ maigi ũndũ maigana ũrutĩte na kanua gaku mũingĩ-inĩ ũkahingia. Rĩu tiga mayo ũratũthondekera makahingio nĩ angĩ. Maku we mwene nĩ ũhingagia. Namba igĩrĩ rĩ marĩa mandĩkĩtwo nĩ atongoria cia ngĩ ya Kibaki a vision 2030 rĩ nĩ ũrũmĩrĩire ndũrũmĩrĩire. Ngakiuga atĩa bũrũri nĩ ũrabatara plani yakwa maybe nĩ up to 2050. No tũkoragwo na tũngĩ tũnini twa mĩaka 5 tũrũmu. But thirikari ĩno Akenya matingĩmĩtrust gũkamap na plan. The trust deficit ĩthĩ mũno nĩ meherere. Kenya nĩ ĩgathondeka mũtaratara wayo twĩka gĩthurano next year. Ndĩrarĩkia na kĩũria gĩkĩ mheshimiwa wĩ mũtongoria harĩa nationally nĩ tũkũĩ a performer constituency yaku nĩ ĩreka wega no rĩu tũraria ũhoro wa harĩa igũrũ mũtongoria wa kĩbũrũri. Wĩ mũtongoria ũhana atĩa na ndĩroria ũguo nĩkĩ? He article wandĩkĩte na ndĩrenda kũmĩquote. Na imwe wandĩkĩte social media yaku na imwe nĩ opinion piece wandĩkĩte ngathĩti Nation ya. Yes. Okoiga for a start in my opinion democracy is bad. Maybe in Kenyan setup or Africa as a whole, I actually do not think it's good for the world. What our country needs is a benevolent dictator with a clear mission
of making Kenya great. Kero yo mutongoria hana atia todo hende ne president. Yes. Uhuru Kenyatta. Actually, at one point where that's supportaga Uhuru na atiko. Yes, at one point where did Uhuru kule October 24th, 2017, walikira social media. Okemwera a suspend constitution. And then declare a state of emergency. Mani maundu wekire after the Supreme Court nullified githurano kia Uhuru Kenyatta. Koguo werira Uhuru Kenyatta arehe eyomie biũ. No, amwirire a suspend constitution. Yes. Na declare state of emergency. Yes. Hau mbere waigaga democracy ti njega thiini wa thi. Yes. Thi yagirwo gũkorwo na dictator. The Kenya bien haha President Uhuru Kenyatta. Na kwaria ma no kwega ona haria wagiteretha. Riria mundu athurwo giti kia ubunge kwaria uhoro wa mari. Niugeragia muno njira ya koimaji. Iyo kimenyekio na uri okuo. Ndarimwe ni twikoraga extremes. Tariu rimwe wonaga bunge matuhuko na guku njari. Aingi makoragwo no gacira maretha ona o makimenyeke mari okuo. Okay. Na tikuga maundu macio mothe twikaga me maundu mega. Hende yo andu aingi monaga ta bururi uragiika muno. Twika githurano niguo kandu mahiga na kina maundu ta macio. Na ni ndi omwe wa andu acio no ndakionaga bururi ni uraruzi muno. Especially riria tuonaga pio kiria ri Uhuru wa Kenyatta acinda na kura na nyingi ciekindirite. Koguo ta mundu rimwe ngakiuga maundu no ni wega njuge ti maundu ruingika riu. Ni maundu ngurite ona nie gi siasa. In fact ona wona rimwe andu maranjira njuge maundu kana tengera ugo u. He maundu njukite thomete na maundu macio ni manduite mutongoria mwegega. Ndindi Nyoro wa 2017 ari mubunge mweru ni ngurani muno na Ndindi Nyoro wa ihinda riri. Hari maundu ndekire magituika lessons tondu matiari mega. So now you think democracy is good? Iyo ni ya Uhuru, ndiroka ya democracy next. Okay. Koguo iyo ya kuga uhoro wa Uhuru, suspend the constitution. I agree. That was area itagwo na githungu an overreach. Ni kuihura githuri kunene. Korwo no rogamete igoti the suspend. I mean the heria Victoria yako. So I mean taugo Uhuru akajiro hotano wake. Let's assume you are a first time. Maybe you are the first time MP. Yeah. We first time president head wa thuru hotani no wate. I think with the time gatonye ona maisha-ini maundu mamwe thiete thomete ri. Ni ati thino he kindu gitagwo live and let live. Okay. Ono ngeheo wi wiki umeikare ri. Ni ukurigwo ni atia. Nduri mundu ungicerera ni yaku yothe. Na hari undu ucio wa live and let live. Ugathie wonete no nginya winyihie makiria morio ri. Okay. Na wakohe kindu githukitie na ngahihinywo ngatuika mundu refined. Ni kaundu gothe urecirio hana gagathira. Kiona riu ngirora andu a Kenya ukama face ukimenyaga hari kiri uri urecirio ri but uhihinyitwo tondu tuothe ureciragia ungihura githuri tugakorwo hatiri. Na ni nyonaga mutongoria gukinya wega ni hagirire face teyo. Okay. Rimwe karumio ni andu a Kenya. Rimwe ugaputwo into test. Na ni ngereire rimwe maundu-ini macio. Ukahihinywo nginya ugatuika mundu munoranore. Koguo hari maundu macio mamwe ndaugaga ri. Ni maundu ma gukura siasa-ini ukimenyaga. Okay. Na ni thomete ngamenya ati bururi ni munene gukira ithuĩ kiumbe. Okay. Gukira ithuĩ gutongoria na gukira kiria turenda ithuĩ gitu kiumbe. Okay. Hau ha democracy waigitane njuru for it's bad for Africa. Context yari no na uthome ati kuyo yothe wona mahinda. Nini nyendete muno mabururi metagwo Asian Tigers. Okay. Bururi uyu urathukirio ritwa witagwo Singapore. Ni bururi mwega muno tiga urario ni andu matarendwo ni andu a Kenya. Ni bururi mwega muno guthoma ta bururi. Bururi witagwo South Korea. Bururi wigie China. Those are my 3 favorite countries. Okay. Haya. Bururi ucio tomwe ucio wa Singapore ri.
utonga witu nao hari o mundu kiumbe toiganaine nao 1960s thaisi mundu wa Singapore ni maita 30 makwa nawe bururi wa South Korea twari hamwe nao 19 tukigia wiyathi 78 tukigia wiyathi thaisi mundu wa kou ni maita kindu 20 something makwa bururi wa China tondu wina andu aingi ni kindu maita let's say it's less than 10 no many multiples ya nie nawe riu context ya riri gatonye na ni undu ingienda gwikiria andu debate ona ithuĩ twĩcirie ona korwo nĩ ngũkũhe mũkana wa idea ĩyo Singapore yakoririo nĩ mũndũ wetagwo Lee Kuan Yew arĩ mũndũ mwaki guoko gwake kwahandaga banga kana thimbo atongoragia bũrũri augaga tũrathiĩ ũũ na nĩ ũũ Singapore thaa ici ndũngĩthiĩ ũtue Big G bara ngetua Big G bara ũkũingĩra thĩinĩ Big G Singapore tondu me manyũmba maya maraihu ũngĩikia kĩndũ kuma kũrĩa igũrũ atĩ ũikaraga ngoroba igũrũ hanga ĩgwe hanga ũbebitaga nyũmba ĩyo na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ũgaikara ngoroba igũrũ wa mũndũ rĩu niĩ ndaroraga ngona atĩrĩrĩ rĩmwe na nĩ ndĩyũragia nĩ gũtuĩka dictator kana kũrũmĩrĩra mawatho ucio reke tuge because I believe nĩ mawatho well stipulated to bacio ndinakwĩra mothe okay opposition ndiamĩikarĩire proper no nĩ gwĩkaga ithurano wega nĩ ũcio no agĩaga ta 90% no arĩ mũtongoria ĩrĩa ĩtagwo Iron Fist ona ndahithaga thĩ yothe yambire ĩkĩmwĩta dictator na ĩkĩmũmena o thĩ ĩyo yenyewe ĩgĩcoka yanjirie kũmwandĩka Times Magazine arĩ front page arĩ hero ya thĩ yothe South Korea yarĩ na mũtongoria wĩtagwo General Park ona kiugo kĩo kĩenyewe nĩ gĩa kwĩra nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ General tirĩtĩo rĩake nĩ title in fact awithi gĩthũngũ nakĩo kũwithi kweheria thirikari gwĩtagwo atĩa gĩthũngũ overthrow yes overthrowire thirikari General Park agĩcoka agĩkũria ũtonga wa kũu atongoririe miaka 19 for example up to I think 1979 na niwe warindire nyamu yetagwo export led economy na Iron Fist ari mundu no nonsense China hau mbere yari na mundu wetagwo Mao Zedong niwe watumire bururi wa China uinyitithanio etugagwo he is the people who brought the Chinese people together igituika bururi umwe murumu no nake economic policies ciake itiarĩ njega gũgĩũka mũndũ wetagwo Deng Xiaoping mũthuri wa wendetwo nĩ andũ mũno very affable mũndũ friendly ona tarĩ ũngĩrora ũrĩa Lee Kuan Yew ataragĩria personality ya Deng Xiaoping very forward mũndũ mwega mũndũ wĩ ngoro njega na nĩ atongoririe bũrũri ũcio ona akorwo na China ona kuo nũmenye nĩ one party Communist Party of China rĩu ngĩandĩka hati kwĩyo rĩ that was the context yarĩ rĩrĩ haya bũrũri ta Congo ũthuranaga o hĩndĩ rĩ context yakwa yarĩ yo rĩ na Singapore maikarire na president ũmwe miaka mĩingĩ no gĩkũra rĩ yarĩ context ĩyo however wagũraguria ningĩ mabuku rĩ magakuonia this stark reality ati bũrũri wothe wathagwo nĩ mũndũ Iron Fist thĩna nĩ ũyũ you depend on the personality and character of the leader thĩna ũkoragwo ũrĩ ũcio mabũrũri macio ndaheana nĩ matatũ no nĩ maingĩ manathwo nĩ mũndũ wĩna Iron Fist makĩharagana tondũ Iron Fist no wambire ũthiĩ interview umenyeke wĩ mũndũ well meaning na gũtirĩ interview tĩyo thĩinĩ wa thĩ rĩu hau nĩho rĩu ningĩ hokaga democracy ikahota dictatorship so tondũ na gĩkĩrĩkĩo kĩũria kĩa mũthia watuonia wega wa dictatorship Iron Fist yes no mĩte ũguo no mĩte I mean he marĩtwa maingĩ ĩngĩtwo mwena ũyũ ũngĩ ningĩ waiga ningĩ harĩ ũgwati wayo
What are you? There is nothing certain in leadership and so can we assume then near they are Democrat uria wagwetete haha at we need a benevolent dictator still you no rugamirire hau ingienda mundu muthure na kura na akiatuike mundu farm agatuike mundu wa ruhuho mundu farm no agathurwo na kura niki agika uru ri ena miaka 5 no nginya uthikiriria andu yes no ndungingira giti na ndramenya ni ati urenda gwika wagweta gutika uhoro wa ithurano so ni kuri Singapore ni kuri ithurano ta ithurano no it is actually elections nita gukindira tondu Singapore ni kuri ithurano benevolent dictator mweko yetu kigwetwa hakuhi na ithuĩ ni Kagame haya Singapore ni kuri ithurano after every 5 years in fact kiama kia Singapore ni kio giki okay gitagwo People Action Party giki gitagwo People's Party kimwe mwari cia maingĩ okay ndio kana wanyita kiama giki gitagwo People's Party kiama kiao gitagwo kiria giathanite miaka iyo yothe gitagwo People's Action Party okay gitagwo PAP ni kuri ingi cirugamaga ciama no ni undu wa murutire wira wa jeshi ino ri ugakora ku andu marenda kiama kiu no haria baranginyo ri mutongoria ari mutongoria wa guoko gwa cuma riu ni ingiuga who am I yes Democrat mundu wa guthurana kana ungiuga andu magathurana no nake mutongoria thurwo ri tondu ni wenderia andu kioneki kiria urenda gwika ri na maguthurana indu wa kioneki kiu ri you must be firm to make sure undu ucio no wahanika you must be firm to protect andu wa Kenya gutire mundu firm ungitikira maundu ma turona ati goons goons ikaumira DCI headquarter 1 kilometer away na we president at your host state house we need a firm person akauga andu wa Kenya matingigerera maundu ini ta macio critics ni gukohe firm critics uria njugaga gatonyi uhoro wa criticism ri ingikorwo na idea itangitiria criticism then my idea was too weak okay ingikorwo na itanya ndirenda gwika na ritingitiria matanya ma andu angi kurikiria mahiga then itanya riri riakwa rirari itanya rihuthu muno okay so criticism itumaga mundu atuike a better person okay na criticism itumaga itua rituike itua riegega okay koguo criticism ona kiharu taru mitango maundu ma mothe ngwenda gutaragiria tukianjia taru kiharu ni tukorogaga bara cia kundu kuinamu gikora engineer wa bara ngimwira kundu guku kuinamu ndirenda twikirage concrete kinjira utingihotekeka utire gwike kundu tocio thiini wa Kenya gukoroga bara ngimwira ni tugukoroga okay ciuriri korio ni yondeta na ki ni ngacokia hari maundu wonaga this is the right thing to do na nejo engineer wa Bogo ni arerorera and he knows is the truth okay niwe wari mutongoria engineer wa bara kiharu athie kwi munene wake engineer wa bara Muranga hakioneka hena iremithia okay ngimera aca no nginya tukoroge bara ithui the right formula ni iriku tugukoroga nayo twanjia gukoroga riu nyonaga Kenya ngima ni irakoroga bara okay na tisi ta area iguku Nairobi cia matura okay andu ni makiambirie kuhura tukianjia tondu gukoroga kwi goro koguo ndugukoroga kundu kunene ngianjia masomo bora no kwa andu meciragia tondu masomo bora wakaga ni tondu once you do bulk purchase ukanyihia bei mundu ni akugia reciria ria riri toko mundu uyu arenda to procure indo central place niguo hiya korwo niwe okay ndukwaga kuhurwo twanjia gwikira tairo gutiari contract okay of course contractors ni mambirie kuhura okay no ri taoni makiona diari na uru ni wagiriru ndethaga no the magituika supporters okay thina witu tatongorio kuragwo ri uyu umenye undu ni mwega wa makiokora itua tariri ngoro-ini yakwa ni njui pio I mean well ukamakio ukanjia gutebeba okay ni hakwenda firmness watu wa bururi wa Kenya ni no nginya githomo kia buri ndurabatara woe thimbo no ngoro-ini yaku ukorwo hana ihiga githomo kia buri no nginya giuke okay wauga Kenya gutire goons
na gutiri andu mariburaga andu a Kenya bara muthenya marigici na gutiri andu marithiaga guthukia micemanio ya andu angi ya siasa ndugoke wi munene wa thirikari guturirira TV-ini andu a Kenya makuhete matharaita nginya ma mbeca cia ku make sure uhuthire igoti riao kumagitira you must be firm ya kugitira andu aria magucagurite. Alright. Matha witu ni maratwitikia ukinya na thank you muno muheshimiwa thank you Gatonyi gutuhe mahinda macio njui nona ni twakiria matha maria tukugite ona gathuti gathie kuhana na ndiramenya koretha giti kiriku munene ni andu aria athingu na horeri na ngoro njaga cioire tukinya hau na tugucokeria ngatho muno mwiroreri na muthikiriria witu wa Kameme TV. Ciuria ni nyingi na ni njui imwe no twagadia gucokia anjo no turiko na mahinda mangi na mheshimiwa ni ngukinyia hau ngwendithirie muthenya mwega irathimo cia Jehova. Thank you. Kameme TV. True understanding requires more than